It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. Thutha wa mũtino kũhithũkĩra aikari a gĩcigo kĩa Ruiru itũra rĩa Solai kaunti ya Naikuru na thirikari gũtangatha kwayo gũteithĩrĩria arĩa makuĩrĩirwo nĩ endwa ao. Ĩ hihi aikari a gĩcigo gĩkĩ arĩa maraikara na hahũ rĩ maranjĩrĩria mĩtũrĩre yao na njĩra ĩhana atĩa? Nyitanĩra na Francis Kimani tabarĩra-inĩ ya Kabirũ wa kerĩ kuma thaa 1 nginya thaa 3 akĩaranĩria na aikari acio makĩerethera ũrĩa mĩtũrĩre yao ĩcenjetie na kĩeha kĩrĩa kĩmagũmĩire. O gũkũ Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. From where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you.